How are you? Mwiroreri ni ndakugeithia muno. Ni ndikire oro guku no ndiraria cia muoyo na no ndiraria cia Ngai. Na umuthi he kindu ndeciria tushare nawe, kindu gitagwo availability. Gukorwo ho hindi ciothe, hindi Ngai arakubatara wiho, na hindi andu marakubatara wiho, aciari makubatara wiho, andu anyu makubatara wiho, ciana ciakubatara wiho. Ni tondu wa itumi citiganite iria ngwenda gukwira. Kuri andu aingi muno makoragwo matigitwo ni irathimo ciao ni tondu wa gukorwo matari ho. Andu aingi matigagwo ni irathimo ciao ni tondu wa gukorwo matari ho. Hindi ria muraika wa kurathimana oka, we nduri kuo ni weherire. Hindi ria kirathimo giaku kirehetwo kutoka mbali, we nduri ho ni weherire. Hindi ria muciari ararathimana, we nduri kuo, uracario na thimu wi muteja, nduonekaga. Leo ugakiuria atiriri, kiuria ni giki, we are you available? Ni ukoragwo ho, nigetha mwathani akurathime. Leo kinyitanire hamwe nani nyambe nguhe karugano kidogo, oro tukiriaga kigwa tondu ni ukwi guku gwitu tukoretwo turi andu marakiruma igwa kidogo. Nguhe karugano kidogo. Ndathinabe na gukwira he mundu umwe wathiite kuhunjia itura rina uri andu matumagwo omisheni nigetha mathi makahunjie matura fulani, na mundu uyu wari mumisheni ri agithie agikora itura ritekiragwo nguo, na tondu itura riri ritekiragwo nguo, yani ni undu mamenyerete andu acio ni moya ati guikara utari na nguo ni sawa na matiari na thina. No mumishonari uyu naiguaga uru muno kuona arahunjiria kanitha, na hindi iyo arahunjiria andu mehandu kamutiini no matirekira nguo, no ni arakihunjia na akakena tondu ni maragitikira jumbe kana gospel ria arakihunjia. Wewe mwiciririe uria angira itura riao kana kuria aumite matume nguo nigetha andu aya atige tu o kumahe irio tondu ni akimaheaga irio, no agiciria ni wega amahe tukuo twa gwikiraga. Akiambiriria muthenya wa mbere na kumahe mifuto na thikati. Ririkana turaria uhoro wa availability, gukorwo ho. Akimahe thikati na mifuto nigetha ahumbire mwena wa thi. No thikiriria mwiroreri, kuri andu matari githomo muthenya ucio, kuri andu matokite muthenya uriku ucio, koguo magithi makirwo mundu uri urahunjia ri ndaraheana nguo, no merora makona smart, merora na gukuthi uguo makona uria mariega, no iguru gutire kwi free, makirigwo tugwika atia nigetha ona ithuĩ tuhane ũũ. Matiramenya atiriri mundu uyu ri muthenya wa keri ndakaheana nguo tondu na ndaragitangatha kauga ni akaheana. So muthenya wa keri kanitha ri magiuka andu kirindi kinene tondu kuraheanwo indo, ona matiramenya kana ni nguo, ni kuraheanwo tuindo turahumbira mwena wa nathi mundu agakorwo e sawa. So magiuka muthenya wa keri, no muthenya wa keri aheanaga blouse na shati, koguo aheanire na iguru. Koguo ni urona andu amwe maingira kanitha mena iguru tu mehumbirite, na amwe ri mena ciguothe nimekirite ciothe. Niona kanitha iyo uri hana andu amwe mena nguo na iguru no matire na thi, na amwe mena cio ciothe tondu ni moka thiko ya keri. Thiko ya gatatu ri agicirie kuheana kiburana na kigoti, mutumia agakandwo kiburana gia kinyau na warume makaheo mundu kigoti. Ureciria megukorwo mahana atia aria mokite muthenya wa gatatu ria mbere, marathi na kigoti peke yake, makiinuka na magoti peke yake. No thi kuri uria gutire ona ki, no ndukariganirwo kwi mundu utari uratira kanitha, na gacaine icio ri kwi mundu uratira still, agakorwo ndari na ki, ndari na nguo ciothe, agakorwo ringi ukorokire muthenya wa mbere ena nguo tu na thi, no iguru ndari tondu ringi ndagiukite thiku igiri kana ithatu. Muthenya wa kana ri akiuga ngoheana tai na gascarf, mundu wakwa agiuka mumishonari akiheana mundu gatai na gascarf. Ngurie mwiroreri,
can you imagine mundu uria wokite ria mbere akuinuka hana atia ena gatai gatheri mwere ungi nduri onaki free ureciria mundu ucio hana atia kiinuka bice no umiende kuona mundu wano no ende kucemania na mundu hana oguo mundu ucio ainukite oguo ndari onaki no ni oka okite oguo na tai theri ureciria hana gatia ithe ndakiano te kindu no uyo ngiona ure muthenya wa muicori riu akiuga ndikuheana ringi akiciria aheane kindu gitagwo iratu aheana iratu muthenya wa tanjira atiriri mwiroreri tabecirio nayo no one tari jini mundu ekirite iratu theri peke yake no ndari ona gakuo kangi na inuka mucie ni kithomo ni giathira akenete muno ndira iratu theri mundu kariganirwo ni kuri mundu utari watira thiku icio ciothe arainuka na tai sati ohete wega na iratu ureciria ahana gatia ndukariganirwo turaria uhoro wa availability gukorwo ho hindi ciothe mugurie hindi ya mamu wanyu ararathimana ri ukoragwo ho hindi ciothe kirathimo gigitanirwo kwanyu kanithari ukoragwo kuo hindi ya anointing service kana rimwe ni utiraga uhana umwe wa aria mainukaga matari na ciothe no ndukariganirwo he mundu gwetanwo onekaga o muthenya ndukahane ta arutwo aria umuthi kirathi rucio ndari kirathi akainuka umuthi gugithomwo kina ndari kuo koguo akahana mundu wainuka na kiratu tu githeri ngorie mwiroreri we uinukaga na ki ona hindi no ndiraria ni kuri andu aria makoretwo makibuata thenema ciakwa thiini wa TikTok makabuata thiini wa Facebook makabuata thiini wa YouTube mena ciothe ngorie mwiroreri we wina ciothe kana wina kiratu githeri kana wina gasikafu gatheri kana wokire ukirorera thenema ya mbere ugicoka ugitiga be available thie kwanyu kanitha kindiria gitiini ibada ya kwanza na ya mwisho kindiria kwanyu kirathimo-ini kia muciari o muthenya o gwetanwo wikuo for the glory of God. Ngai amurathime reke tukorwo twi available na nginya hindi ria tukuonana ringi tabarira-ini oro teno tucemanie oro haha thiini wa page ya Jahu Galaxies kana Njeru Thiga Official. Nie njitagwo Pastor Njeru Thiga. Bye bye.